Kwa ihinda rĩa ciumia mũgwanja gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩkĩo kĩrarĩ ũndũ ũrĩa ũraragĩrĩrio makĩria bũrũri-inĩ, kambĩini cia gĩthurano gĩkĩ kĩnini ikĩgarũrũka na gũtuĩka kĩharo gĩa gũthimana icoka cia ũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro kĩhungura matũra-inĩ kũgeria kuha aikia a kura marũgame na mũhũranĩri wao, mwaho wa thirikari naguo ũronekaga ũgĩkũnjũra icoka ciao gũtũtĩrĩria aikaria a gũkũ tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere, imwe ikĩoneka tarĩ maũndũ marĩa meragwo matarĩ monwo kana maiguo. No maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩa tarĩki 16 magĩkinya kwanĩrĩrwo nĩ ũndũ ũragarũranirie muonere wa maũndũ ũteti-inĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ matua ma mũingĩ. Kũrĩ ateti a mũng'ethanĩro itua rĩrĩ rĩa Ol Kalou nĩ ũndũ ũrateithia hinya wa mũingĩ wa bũrũri o hamwe na kura ciao. Watu wa Ol Kalou wameonyesha heshima kwa mpiga kura wa kawaida wa Kenya. It doesn't matter what the regime throws at the people, be it goodies, be it intimidation, be it violence. The people in their supreme power will be the final say in the elections even in 2027. For me, that is good politics, where people, we follow the democratic processes which we have, and we let the people choose the leaders they want. Nĩ ũndũ ateti amwe na wa thirikari muonekete gwĩtĩkanĩria naguo makiuga nginya haha nĩ kuonekete ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũtongoria kũhĩtũkĩra mahaki. Lakini hii maneno ya kuonga wananchi tuachane nayo. Hii maneno ya kupiga wananchi tuachane nayo. Hii maneno ya kujipiga kifua tuachane nayo. Uchaguzi utashindwa kwa kura au utashindwa kwa lazima. If we had been listened to, we wouldn't have even lost Ol Kalou. We would not have lost Ol Kalou because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. Atongoria mũng'ethanĩro makiuga gĩthurano gĩkĩ kĩnini nĩ kĩambĩrĩria kĩa marĩa maratanywo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩroka. Aruna a amwe thirikari-inĩ nĩ manyũrũrĩtie muonere ũyũ wa maũndũ makiuga rĩu nĩ itu rĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Through Ol Kalou, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa Ol Kalou kĩrarĩ kĩmwe kĩa iria nini iria aikia a kura maneyumĩria na njĩra nene makĩria marĩ gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ 100. Ũmĩrĩru wa mũingĩ wa Ol Kalou gũikara cemba na gwĩka maũndũ marĩa kũringana nao mararĩ ma kũgitĩra kura ciao nĩ ũndũ ũracora mbica ya kwaga mwĩhoko na honge cia thirikari. Gĩthurano gĩkĩ rĩu ũrĩa kĩonania nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ going forward, gũtirĩ gĩthurano gĩkũrigwo. Njuge IBC onokorwo nĩ marageririo hanini tondũ nĩ magĩrĩire nĩ kũmenya nĩ ithuĩ tũrarangĩrire gĩthurano gitũ. Wagweterera kuona nĩ ũrĩa kuma haha maũndũ marĩa monekete megũcenjia kana megũtwarithia ndama cia ũteti bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Cokana nĩ mũmbunge ti mũmbunge.